tugikonyore na utuhe accent ile ya ni muri hena harä guka ya brother. So niä nguga na nä njätagwo Jona Tũgĩkonyore social media platforms ciothe nona mũtana subscribe tambe tũthiĩ kũrĩ Aunty Jemima tondũ hena wĩra ũroka ũgũkorwo wĩ mũnene mũno actually no ndĩmũ promise na no bet ĩno ĩgũkorwo kĩndũ gĩtarĩ gĩekwo bũrũri wothe. It will be one of the best in Africa na ona waigua andũ acio angĩ matarĩ haha kĩndũ kĩrĩa kĩrarugwo haha kĩrugĩtwo makĩria ma thikũ 15 ore muthenya wa 15 niguo tukorwo twi haha tukiruga tigite thiko 29 tubati kuruga mweri mugima na thiko cigana na o muthenya toka nturiaga o muthenya na twambagia rihaso tutegutukania maundu maitu tuthiite so thank you muno ndukumira ni mundu athia subscribe na gure ticket ya Aunty Jemima. Yes, nĩ ngatho mũno koguo okorwo ndũgwatĩte tigiti waku kwanja wa Alibad nĩ mũgĩkũyũ ugaga no agacirio haraihu mũndũ enda kũgũra Alibad thaa ici ci on sale regular nĩ 1,000 VIP nĩ 2,000 ticketyetu.com na niyo link ĩno ĩkĩrĩtwo haha ũguo kĩanda ũthiĩ wĩgwatĩre tigiti waku thaa ici ĩgũgũtwara kwa M-Pesa kana ĩgũtware kwa kandi wenda kũgũra kono enda kũgũra na M-Pesa direct paybill number ni 4237141 paybill 4237141 account wandike Aunty Jemima na niĩ thĩinĩ wa nenda ciothe kũrĩa social media Facebook, Instagram, TikTok na Twitter ni akana X ni Aunty Jemima kũrĩa TikTok ni official Aunty Jemima na nĩ ndakena and I can't wait to see you 31st August Broadwalk Mall Ojiji Road Maitũmũ Kavete 2. Legi muno tukirikire ndukorwo na kureania trivia questions na ndenda kumuria muri team thiini wa tumatuko rwa tene twathomaga uhoro wa thimo ndai na muthenya umuthi ndina ndai ira ndenda korwo ngiuria na yugaga atiriri murimo uria no twa na murimo uyu ungi no twa luko guo murimo uria no twa na murimo uyu ungi no twa lu twina line ira twagirwo kugwatangana mundu wothe no acokie nä rä u nä kä ndai nä rä rä må rä må å rä a no twa na må rä må å yå å ngä no twa anja nä kä o rä a nguga thende aya kä rä cå ya tivalga å guo nä guo ndä rauga nä thende Aunty Jemima må rä må å rä a no twa na å yå å ngä no twa anja nä kä I don't do dyes. ndärenda die hard Må rä må å ngä no twa å ngä no twa tuge nĩ ng'ombe ĩgĩteithia aya må rä må å rä a å ngä no twa na å yå å ngä no twa niĩ ngwĩciria nĩ rĩrĩ ũngĩkorwo handũ mũndũ aratũra ngũ wĩ mwena ũyũ rĩ nĩ wĩiguaga echo na niĩ ngeciria nĩyo nĩ gwatũra ngũ ciatũragwo nakĩ ngang'eia kĩrĩ we wĩiguaga twa wewe unafanya to feel how belong kwa group. Mbona unafikiria hivyo? Mbona na logical thing. Mbona logical thing? kila thikĩrĩria nĩkĩ anja nĩkĩ Muri ni twa, muri ni twa. Inaweza kuwa ni polisi na bandits. Wale wanapiga twa, wengine wanapiga twa. Twa, twa. aya you answer Ngeciria nĩ echo yothe ũngĩgũtha no kwa nĩ handũ haigua the sound nĩguo nĩ agĩrĩirwo ena rũtha niĩ ngĩrũgamĩra hau twa kana nĩ ũhoro ũyũ aca reke ndũgamĩre hangũ gwatũra ngũ na ithanwa aya mä rori wakĩiguo twandä kä re hau na wakĩiguo ndai ya må thenya må thenya uma må rä må å rä a no twa na å yå å ngä no twa twandä kä re na nä getha å korwo kä win tigiti wa gũthiĩ Maitũmũ Kabete mweri 31 wa kanana twandä kä re hau å rä a ũkånyandä kä ra the right answer you qualify to have a ticket mũrĩ couple nĩ andũ erĩ tu mbere couple yes mũndũ wĩna mũndũ yes mamumunyane twĩtĩkie nĩ mũndũ wa mũndũ yes
Akoguo thank you muno twacokia ngatho na tuthi na mbere na kumwendithiria uhotani wa kiria mureka ithe timu ya Kikuyu Vibes tugakorwo kuu nigetha tukorwo tuki highlight muthenya ucio gakorwo ri atia tukorwo tukiaria na andu matwire show yuma atia na koguo murori wa Kikuyu Vibes thi na mbere na gutu support na support mathaga maya maitu ku subscribe thini wa channel ciao kuma follow thini wa Facebook TikTok kundu guothe koragwo ukima support na ukigwa kuria makiheanaga services na makuhe namba makinyire na nigetha tuthi na mbere na kuma support ria kwagetwo Karenjo wa Mbugu utugane kwa Kikuyu #1 entertainment channel kinya hindegi mwene nyaga arote kwa kumarathima.